Ndereti ya gucokia ruthanju mathukuru-ini negete na mawoni ngurani na makiria atongoria au kufururi-ini muikariri gite wa Mount Kenya University agicangira ndereti ino na kuga giboko gicokio thukuru-ini. Gicaro ni athiete na mbere kuga giboko gitigatigirwo arimu no aciari ni mabatie kuoya itemi ari kurunga mitugo ya ciana ciao. Kugikorwo hena undu giboko kingiko nigetha gituike ni giguteithia ona hakorwo ti mwarimu ri huraga ona kugiko kiboko kirinyite gigatwarirwo muciari akerwo ahure murio kana mwari uguo tuti hau no tuge. Oho gicaro ni oritie anyitite sector-ini ya githomo gwika uthuthuria na kinyi wegie wagagu mathukuru-ini. Maundu matamacio kumonekana andũ othe macuthagiria thirikari makauga thirikari ndĩraruta wĩra wayo no njugeruo na ithuĩ arĩa twĩ investors kana andũ arĩa monete atĩ megũtwara mbeca ciao gĩthomo-inĩ tũcokanĩrĩre twĩcirie tũmenye atĩ tũgũteithia thirikari nĩgetha maũndũ macio ma gũcina mathukuru na maũndũ macio ma mĩtugo ĩtarĩ mĩega ya arutwo tuone ũrĩa tũkũmĩaddress. Gicaro augĩte nĩ kĩeha kuona ciana ciacina mathukuru mũrigo ũyũ ũtigagĩrwo aciari. Maũndũ macio mangĩthi na mbere nĩ kuonania mĩaka mĩnini ĩgũka tũtigakorwo twĩna mathukuru ma gũthomithia ciana. Oho gicaro nĩ augĩte nĩ kĩeha kuona akenya aingĩ mathiaga gwetha gĩthomo thĩ cia nanja thutha wa gũtiga mathũkangia mathukuru gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.